sawa nitugithie na mbere supporter munene wa Bomas tondu wa mbere representative wa thirikari kana mutongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ni mubunge wakwa wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, and for that reason ona itari ndiramenya uga support Bomas ni da supportaga mĩario ya Bomas. Wa kerĩ mĩario ya Bomas yokaga na njĩra ĩrĩkũ? Mĩario ya Bomas yokaga tondu wa kugeria gucokanĩrĩria bũrũri waririkana harĩa tũraumĩte, issue ya maandamano, issue ya andũ kunegena ni ũhoro wa cost of living, issue mira makirurungana o muthenya ni ukurikana maundu macio ni mathiete magakinya nginya kundu nginya matatu cia gicigo giki nginya ciaregete ciagomete na cikaiga nicigukorwo Mheshimiwa oigire kwaria na Raila Odinga ni guthenjera ngo. I mean aigire atiricio kana ni merio yako ndi kurutagira ndaiga atiri to ndathire mwena wa kwaria ma mbere ya Ngai na mbere ya bururi tondu twario kamenya atiuga mĩario ĩno ni ya gwetha mugate nuthu na tutigwitikira mĩario ya Raila Odinga na kiuga ni guturekia Raila Odinga Bomas ni gwathirire Bomas na Raila Odinga na William Ruto maundu mere matiganite muno. Bomas andu aria meku ni muungano ni andu a Azimio na andu a Kenya Kwanza, no mĩario ya Raila Odinga we kuga we akuruhanio na akadictate nginya uria arenda kwario na okana terms and conditions yake iria ahithaga rungu na ni ukurikana angiuga tondu no represent ni timu ya Azimio ahithite rungu gatonyo hanini tu acoke athie na mbere. Uhoro uria wiho ni atiriri tugithie Bomas twathire twi mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza, na issues iria ciatwaragwo ni Azimio ciari cia Raila na ici ingi ciari cia mwena wa thirikari, koguo tumwitikirie tu kuhenia muthikiri. Ona tingana hau na mbere na presentation yakwa ndikikara mwaka no ingiaheana maundu maria ona gituhenia maheni moimiru ta ngwaci no reke kiuria githii na mbere Mheshimiwa reke njokie tondu ni nie woria o mundu ni agucokia na maoni make. Issue ya Bomas ri yari yakwa wa mbere ya kwamba kuhoreria bururi na political temperature iria ciari thiini wa bururi uyu mĩario na wiguithanio gutiri mundu utendaga kwaranirio na kuiguithanirio niki tondu maita maingi kwanja ni nguri no tuone mĩario ya mutonya ya kabere thikiriria actually ne kumietha hatire thina in fact haha social media haha Facebook warerwo atiriri ni turaririkana uria waugire hatire thina ugamo waku ni uwe uga twire ni unacenjirie kireke ndikie tondu ni ndirakiaria taonete ni ndiraria issue ya Bomas na mĩario ĩrĩa ĩrathi na mbere kahinda-inĩ gaka. It was important in the context of ni twendaga gucaria thayo wa bururi uyu gutiri mundu wakenaga hindi ĩrĩa andu maraikara mucii ona aria mata participate thiini wa maandamano no matuikaga affected nginya nie itaumagira njuke maandamano ndokaga Nairobi ngakora Nairobi gutari na ni tukiume ni twaigua wa supportaga Bomas haya etume ha ni tuge kiuria kindaga kuria atiriri ni twehitie nginya ngori tondu uratwira maundu o hindi atwe aya tuthie ciuria icio ingi hau ha manda amĩario ni twanyita no supportaga yes na gutiri mundu utendaga mĩario ya korwo igithii na mbere ona we wari hau ha kwenda andu aria manokirira andu aria mageragia gukigeria gucontrol mĩario ya Bomas na ndihathini wa bara. Okay, sawa Mheshimiwa twetikirie tani hau hangi ha kiama kia Mount Kenya. Haya issue ya ciama cia Mount Kenya wa mbere ona Secretary General wa kiama gia chama cha kazi ni akorwo ajariria na njira kiama gia chama cha kazi kirio active kirio thiini wa Register of Political Parties kirio ho na ni ajira kirio ho niithua henirie kirio vibrant ni ithua mwahenirie ina we tondu yari babo mukiuga ni mwetikira gukunja no wega verbally no ni maundu makiragio verbally ici ni siasa ni ciri mĩnyonyo aya okay no muhaka tuge ona tuge kiama kiama gia chama cha kazi kirio kiho no ndiroria atiriri kiu tikio kiuria actually ni sawa no kiuria ndikurithika kiama cha chama cha kazi kiho ni nyuo mwatuite ne mwavunja kiuria kira ndiroria ni riri ni twahetirie kwaga guthie na kiama kigitwo kia Mount Kenya thiini wa thirikari tondu ona kiama kia chama cha kazi kiho ki maratathini gitire thiini wa Kenya Kwanza thiini wa Kenya Kwanza gato thiini wa Kenya Kwanza geha I mean thiini wa Kenya Kwanza kuina chama cha kazi kuina the Service Party kuina Tujibebe sio thiini wa muungano wa Kenya Kwanza ni hamwe kiranire tondu NC ni kiranire ngiritiri na Kenya Kwanza ri na NC yathire kiuga haha niho twa negotiate inyuma negotiate ki chama cha kazi discussion ya mbere yari discussion ya no arugamirire na Kenya Kwanza aginya kihoto
akihotwo no arogamire na kiama kiu asa candidate toya microphone oh sorry ngomuraga augia atiriri bwana Gatonyi no arogamire which was no ari candidate wa kiama kiu ene MCA MP wa chama cha kazi yes no mekuo that one can tell you ona Moses Kuria mwenyewe akiri governor candidate wa Kiambu Munyiri uyu rahiro ambassador wa India ari governor candidate MCA wa Komuthai wa Kiria kuria Nyeri tuina MCA ana wa Komuthai wa Juja so already it is a party and it is active ona hatire hatu kiama kia chama cha kazi kia fold iro kiama kia chama cha kazi kirio again ithu toiguire uru it is nikio ndirakwira ni kuri misrepresentation of facts no ugicokera kaundu maheni maita maingire ringi mundu ni okaga nginya ukametikia no kona tarima but the fact is ugo niguo kuhana ni tukiuma gucia ni gukuhete kanya ucokie yes ni ora disrupt actually waria ndagika ithano mwaria ndagika 4 ciakwa so hari issue ya kana ni twahitirie ni kuingira kuria ringi andu matebangite kana gutari na ngirimiti kana wiguithanio most probably ni kiuria tugukorwo tukiyuria o uria turathi na mbere tondu already uririkane kiama kia UDA already tutikiuga ti kiama gia guku gwitu kiama kia UDA kiari entrenched guku Mount Kenya candidate wa mbere wa UDA uria wathurirwo na kiama kiu athurirwo guku gwitu Kiambu constituency yake aba mundu gwitwo Mheshimiwa Kawanjiku koguo tutingiuga ati kiama kia UDA tigitu ati tondu wa gukorwo kina presidential candidate no ndurenda kuririkana ati the deputy party leader wa kiama kia UDA which is already a fact ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua no wa guku gwitu koguo twisawa gukorwo within wa UDA we don't need wa UDA ni thirikari ya Kenya Kwanza 47% ya kura iria ciaheirwo Kenya Kwanza ciumire thini wa gicigo giki koguo twina stakeholders anene a kiama shareholding todo netwero Mheshimiwa Ikonya o gucia mutonya no gwa roiga twina 47% stake shareholding yo tio reriro ni primitive na backward guciria atiriri miario no ya shareholding miario shareholding president araigire miario backward na primitive na actually to president ikoretwo akiaria na niwe gokaroraga undu kuri undu raima ni kurika Moses Kuria agithiuruka akiaria horo aggregation parks na andu naki akihingura njamu icio ni athia akera andu okorwo ni kuria kwa Njarua kamera muririkane mwe party ya thirikari ino horo ucio wa shareholding tigana inaguo ithuothe twita bururi twi party ya thirikari iriku we all have shares in this government riu koguo mundu ni kwenda kuga ni kurika ni kwagite nginya ngatheti kamarehe marieri magethanire ndu wa miario ya shareholding koguo president regire ni miario primitive which I would agree ni ungijuria tondu kwambia kugaya bururi na shareholding I think is unfortunate wagiro no korwo kiugo horo wa stake ya nyuthini wa thirikari not in the context ya shareholding but in to gradi horo wa for example uguni wa uige witu thirikari ni yo niki kana turateithika naki what is our benefit okay hiyo ni kiuria kile tugu nuko tukiuria taruto for example to get ready president ni akoretwo akiheana indo cia kuguna matura matiganite kibesa kana economically for example athie kuria Kajiado Amboseli ni aririo horo wayo na nginya ndikurikana gwekirwo nginya pati kugwa andu acio ni maheo hinya economically president haya agithie Narok akeka mara otaguo mara gwituika niriga Narok nirigagirwo ki besa agithie kuria gugwitwo Western aramehereria thire wa ciringi bilioni 117 andu acio na empower economically ararora kiria gikuwa kama empower agithie kundu arathi kundu gwitwo Nyanza ndituraiguria kiruguria nyamu nyingi muno ciegi horo wa processing ya thamaki ona guthondeka fingerlings ndu agucikiria ine ona guthondeka fish pond nigetha tandu gicigo kiu kiuikaine no horo cio akinyitirire na njira iria yagirire haya nituronire gicigo tandu arimi ya mbembe nitukio kuria makorogwo mari otherwise Mount Kenya ithu turimatu feveto nini twagugithia ku maraheirwo 4 billion cia gutigirira ati mbembe ciao ni cia guru 4000 per bag ugu mbembe ciao ciothe ni kugurwo ona matiri na stress kiuria ni atiriri we ugituhe horo wa shareholding no gitwira ati ithuĩ tũrĩ shares thirikari-inĩ no ta twire atiriri kahua gaitu we only need 6 billion shillings not one kwamba gukoshan tiga ici tirerwo 117 kwamba gukoshan farmers itu akamwira mwethete thoko njira ya kuga kateos ici moigite mutinjaria na kateos ni gwitikia riu nyingi ndiraiguire mukiuga ni muguikara thi nao ni mukwariria riu nyingi na kateos abai mu mahe 6 billion shillings iria turabatara gukoshan gicigo giki macani maitu na mwate uhoro wamo
Gandamia citu ire twatigete ci 159 Uhuru akiumai riu thaa ici cirendio cirathaka na ihe guku kiria ndikiendagio ciringi 20 barabarai. I mean, for heaven's sake, ndigetha ugitwira horo wa twira 47%, twira atiri 47% yora tuteithia naki. Ndironi barabara irahingurwo ati guthiururuka maria-ini mothe nyitanie giciko kiu giothe. Ithuĩ ni barabara iriku tuhingũrĩirwo njeru. Haya, we don't have. No nginya tukiuria uguo. Riu koguo and I blame the leadership area ikuo Mount Kenya region. Sawa. Rekenda hanini ndikihaha. Tondu aliri andu aria twathurire tutiraigua makiaria maundu maya. Na nindakwira ta ruhingo yo ya Bomas. Gutire mundu muthure. There is not single MP, neither senator or governor wa Mount Kenya region urathire gutwara maoni make. Andu aria turonire no kazi ya mawakiri Adegwa Njirũ mheshimiwa Waititu arutacio no ti muthure ndari horo andu aria athure rwanyita na Nyoro ni mathi na Nyaro acio no ti athure ndagika ino turari horo aria athure ndagika ino a Mount Kenya mationire hena thina no mwe twinaguo Mount Kenya bati kwariririo ene kamite yo nikindo we have a problem with the leadership. In fact mundu uria tigaritwo ndigitwo akiaria ndeto cia andu no gathoni wa mucomba na watigira ati aria ndeto cia andu uria andu marenda no uria macinani kuhana tondu wega tukeraga andu ithutinda macinani ugacoka igua na guo gwakinya ngathi cia kuria iguru ndetagwo micemanio ndekaga ati tauni araria ndeto cia mori ha hold on kiuria atiriri no thikwe wakiri niguo nituguthi kwi wakiri gakiuga atiriri andu aitu aria athure muguturekereria nginyari onoko ti aria athure tutikiuria aria makihetwo mawira ni president mundu ta njamba ya rurire Moses Kuria why you okay we are calling you out oka ututetere haya kitucoke handu ha shares but kiuria kirenda gukuria wakiri deputy president akiugo ni arahitia kweri tondu kuri andu maikagia kura nigetha mage uguni thiini wa thirikari otherwise kai tuikagia kura no getha tuiki hao ni handu hamwe ngoretwo ngĩcirĩria ũhoro wa deputy president na mĩario yake na ngahana ta ngũmũ support ona gũtuĩka niĩ ndigĩkoragwo mũno ũcio wa mũtonya ngĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa augaga ũhoro wa shareholding augaga atĩrĩrĩ augaga ite ikĩheanwo rĩ ite cia thirikari ikĩheanwo hau nĩho shares cikaroragwo na niho ugaga atiriri mukibanga raini haria ha kuheo itire ni ngokaga raini ni ngarora akoe we cia holda gakuruta raini ni ngagutwara thutha manyita na akigeria go clarify wega akiuga atiriri uhoro-ini wa maendeleo ma fara thibitari mai na indo iria ingĩ marĩ hau ni Kenya yothe no uhoro-ini wa iturua no ona ngirora uhoro-ini ucio wa iturua rĩ icio augaga ati cikiheanwo na hari handu a demonstrate wega muno akiuga atiri ni turabangire na thirikari na aruto muri kirakiraga mukaigwa wahito andu eri atatu Ndiang'ui akagwetwo ageri atatu niko aminaga atiriri ati for every 3 appointments yekwo ri hariko mundu wa mwena uyu umwe kana uguo niguo guthiete ni ongoda gukwira atiriri riu tiga koza riu niko rutwo riu na andu ndirona andu makiuga atiriri mararutwo umwe eri wahitwo akarutwo atatu ana Ndiang'ui akarutwo riu Ndiang'ui handu ha kuingira thirikari niko rutwo ararutwo nja no uhoro ucio wa shareholding ri ogo ikonyageria akugaga ri no muhaka hakorwo hena demonstration ya kuonania atiriri kana ni iturwa kana ni maendeleo ithwe twi shareholders ri niki giki turona na giki tunyitanire na kindu turona in actual sense twataru ngirora uria tuturaga twaragiriria uhoro wa one man one vote mheshimiwa uyu wa Githunguri wa Mucomba anageririe nginya riu navigate around issue aratwara amendment ya CDF no CDF no one man one vote arageririo in the allocation ya counties we arageria nginya riu gutwara amendment hari CDF nigetha CDF ri iheanagwo kuringana na wards iria cire thiini wa constituency yani riu akirite uguo na meciria make akona ndikugerera njira ino tondu ne hingirwo muno ekengerera kawaru nyone kana tukumirira riri in the same position yes akageria nginya ni aratwarire ni aramitwarite before the committee on budgeting na leo maundu mara twaga atiriri ungikorwo ithuĩ twi Mount Kenya tondu ni tiketie ni tukuagwo raithi muno gwiciria twatwikire riri na niguo andu marona makona twatwikire andu a raithi muno tulio siasa-ini cia riri tulishinda Azimio tulishinda mzee wa Kitandai hau uguo hari andu aria ngiriria maraikara bunge makariria maundu maria marenda gukera mheshimiwa Ruto oka kwa ithuĩ tuturaga haha kuga atiriri
ciarizimia maundu ma peti wamathikĩrĩria wega mũno rĩ tũtirĩ tũramove kũmenya atĩrĩrĩ nĩ moire thirikari na thirikari rĩu rĩ nĩ wĩra wa thirikari rũrathiĩ na mbere mũrĩo harĩa ha gũkoragwo atĩrĩrĩ Ruto agĩũka no mwaka twĩkĩre nguo cia yellow gũtuĩka ya kwaya rĩu entertainwo nĩ kwaya ya atumia 100 ũguo kana 200 tũmaũndũ tũu ũguo rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩrĩria ũhoro wa maũndũ manene mũno nĩonire agĩthiĩ kũlaunch meri yanjĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya almost 2+ billion 2 billion yes ya electric Victoria rĩu rĩtwaraga maguta Uganda ĩgĩcokaga tondũ ndarĩho niĩ kĩambĩrĩrio meri ĩyo tweragwo ĩrĩtwaraga maguta Uganda kaira mũthiũrũrũkĩtie nyina marori manyu mũno nĩ kinyirie mayo na yacoka very big economic achievement hau ũguo no ũguo gwitũ rĩ nĩ twambĩrĩrie kwĩrana ciathire ciaikũrũkire tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ nginya rĩrĩa tũrĩkĩra hau Mr. Gatonya hau nĩho tũrĩkorwo tũthiĩte ndĩrenda kuona kũigua mawoni ma Gĩkama nĩgetha tũcoke kwĩ Mheshimiwa Mũtonya tũkĩaria ndeto ya Mount Kenya Unity tondũ gaka nĩ kaũndũ kangĩ karerwo nĩ kũratuĩka rĩu tondũ ithurano nĩ ciathire anga rĩu nĩ ihinda tũcokanĩrĩrwo na nĩ kaũndũ karagwetwo nĩ Deputy President nĩ ngwetha Uhuru Kenyatta nĩgetha tũkorwo twĩna gĩikaro shareholding Gĩkama hakwa kĩũmbe Gatonye hĩndĩ ciothe tũgĩka siasa na hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ siasa mũndũ athiaga hena interest to gũtongoria nĩkĩĩ gitũ tũkuona thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa tũgũthondeka nĩkĩĩ gitũ tũkuona thĩinĩ wa ũtongoria wa mũmbunge ũyũ ũraingĩra kana thĩinĩ wa mũtongoria ũyũ ũretwo MC ũraingĩra icio nĩcio ciũria iria mũndũ akoragwo akĩyũria na o torĩa njugire harĩa kabere thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiandĩkanĩire kana yarĩ shareholding kana yarĩ kĩ tũtiarĩ na mkataba mwega wĩgiĩ maũndũ maya mothe no niĩ hakwa kĩũmbe I'm not a great supporter wa maũndũ megiĩ Kenya Kwanza no hakinya nĩ maũndũ maya niĩ nĩ supportaga Gachagua na ndĩramũsupport nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe bwana Gatonye thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ tarĩu twarora ona mĩario Mheshimiwa maitho ma bũrũri arakĩaria ũhoro wayo tũtinona mũtongoria ũngĩ kũu no nake ndangĩgĩthiĩ kũruta mawoni ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa tũngĩhota kwĩra atĩrĩrĩ na tũtirũgamĩrĩirwo wega thirikari-inĩ ĩyo tondũ ekuo rĩ nĩ ũyũ koguo in Mount Kenya whether we like it or not mũndũ ũrĩa tũngĩhota kwĩra tũrũgamĩrĩre nĩ ũyũ mũndũ ũrĩa tũngĩhota kwĩra atĩ nĩ twagĩtĩkĩra we are the shareholders no rĩu rĩ haha dividend rĩ tũtiagĩikara mũno tũtagĩcionete tondũ mwaka nĩ wathira na kũringana na kambuni rĩ mwaka ũgĩthira rĩ nĩ tũtangathagĩrwo faida wanyita twatangathĩrwo faida rĩ nĩ twĩtagwo mũcemanio wa kwĩrwo atĩrĩrĩ dividend itũ ĩhana ũũ na ngwĩciria rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya no ũkorwo tũnyitaga rĩgathĩ na njĩra itiganĩte no nĩ kuga interest citũ nĩ acirũgamĩrĩire thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa agatara thirikari nĩ ta kambuni kana thirikari ya Kenya Kwanza rĩ nĩ kambuni itũ na twĩna gĩcunjĩ kĩigana ũũ no rĩu ithuĩ ta shareholders tũroria atĩrĩrĩ mwaka nĩ ũrathirire maybe no gũkorwo na bonus no gũkorwo na dividend no gũkorwo na kĩndũ kĩraciarire twanjĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ mwaka ũcio tũraperformire atĩa as Mount Kenya nĩguo twanjĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ hihi ũrĩa aragia ũhoro wa shareholding nĩ ũhoro wa ma tondũ nĩ ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Meru last weekend na araiga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũruta rĩu 47 ndware 60 kĩndũ na kũu 67 no wanyita meaning no wega twambe twĩyũria atĩrĩrĩ haha 40 tutanathiĩ harĩa 67 rĩ haha 47 rĩ dividend citũ ihana atĩ tondũ arĩa matarĩ rĩ tũrona kai maraheo dividend ithuĩ tũtekũbenefit na nĩ ithuĩ tũigĩrĩire makĩria actually njuke harĩa Mũtonya nĩgetha ngũrie kĩũria kĩu tondũ nĩ wagweta share itũ rĩ 47% ũkĩrora werĩ nĩ ũkinyanĩire na shares icio wagweta definitely sana nĩkĩo kwĩna mĩario ĩyo ĩrarĩrĩrio korwo ũhoro ũcio nĩ ũkinyanĩrĩte no gatuĩka atĩ andũ a Mount Kenya nĩ maraheo share commensurate na kũrĩ iria maheanire ndigwĩciria nĩ kũngĩrĩ na inegene nĩ kũngĩrĩ gũkire no the fact that nĩ ũraigua tũmanegene rĩu tu tũranjia kumĩra na ndĩ thĩinĩ wa baratha ndanauga andũ arĩa aitũ mathiaga hihi makoneka ta mararia hihi to mũhaka atĩ makorwo othe me
thiini wa raini ya thirikari marekagwo ono makaheo kanya ga kwaria twi haha no twanagana Thoni wa Mucomba twanagana abunge a Jubilee aria amwe manakorwo makirugama na twanakumithia nginya ona aria Jubilee manageria gukira mwena uyu ungi wa thirikari tondu ni turabatara andu mangihota gukira na marugame na murugamo murumu wa gutigirira ati andu gwitu Mount Kenya ni marakorwo marugamirirwo na ni maraheo share yao na kihoto kia uria kwagirire thaici ungitua kurora issue ya 47% kana issue ya gukorwo ati andu aguku kana magukorwo magiteithika murigo ucio wothe riu rekereirio mundu umwe no nake mundu ucio mweri ni akuhota gutindika maundu maya ahote gutigirira ati ni mekika hatari na andu no nyitaniri na andu aya angi ni uraigwa riu already andu ni manjitie kunegena already ni uraiguire Kimani wa Ngunjiri akiaria ni wiguite Gathoni wa Mucomba actually Kimani wa Ngunjiri ndaigua era deputy president umuthe atetika kwari horo ucio wa shares wi mutongoria wa bururi no the issue ya share gwiciria ni haria mundu gwitwo Rigathi Amis kuotagwo in terms of andu aria riu makoragwo me mwena uria ungi matauraga na kuga ati Rigathi arauga gutigatwaro development Nyanza gutigatwaro development Western kana kuria kungi but in real sense ugo tigwo Rigathi akoragwo akiaria Rigathi akoragwo akiuga atiriri tukigaya keki ya bururi ri tukiuga kindu giguthie Nyanza kindu giguthie coast kindu giguthie Western kindu giguthie kuria kungi ri guku gwitu ri tukanoranoria hanini tondu ona ithuĩ rĩ no twanoririe nginya haria ha kuihuria gikabu no renda kunjira aheshimiwa ta Kimani wa Ngunjiri matiramenya uguo they know but they already outside no kiria mena kiria twina kio thina uria munene muno twina MPs atandatu a Mount Kenya marari Nyanza kiria marathite kuga tigana na uhoro wa shares still no worries issue iria twina yo nene muno na thina uria tukoretwo naguo na ni undu twanaririria haha kwa baratha-ini time and over again ni wiyendi wa tongoria aitu most of these people matiendaga guikara thi mariririe issue ya community interest menda kwaririria maundu mao nie ndathie county-ini ya Murang'a ri ndaria na governor ri ni akuhe gatenda kana ni nguheo kaundu ni kurikana nginya tukiaririria nginya issue cia mathoko tukiuga taru issue cia mathoko ri si thini wa county government what is the interest ya mundu mubunge agithi kwaririria issue ndo yo ramini ati president ni akuhuthira miario meritu ya kuga primitive and backward MPs agicigo kia Mount Kenya atandatu ni megukorwo me thavari-ini yake ya Nyanza na mwigio nao matikwenda what does this mean there is not okay hatiri na disconnect nene gatagati ka president na deputy turariririo undu umwe issue ni atiriri ha Mount Kenya ri na nino ni ndirarugama na Rigathi by the way ndirarugama na Rigathi kwa igana ha Rigathi ha Mount Kenya ri ni hanoranorio haria ha Rift Valley andu aria maheire matigiriire thirikari ino ni yathondekwo na ni yakinyanira ri ni hanoranorio no gutigatuike ni turehithirwo akiri uria ugire ati andu aya a opposition ri ni makinyire handu magi perfect ati ya guthaka na thirikari ati ithu turikaraga opposition no turimiringaga nigetha ithu tuke tuthaithu kana tukuhwo na njira ya development au ne tutikaniire mweshimwa kiure kirota njokeria ni giki ndengatiri undu uyu president akahuthira miario meritu yes ena MPs agicigo kia Mount Kenya marario take Silvanus Osoro akaria miario teo Kimani wa Ngunjiri ni mundu wi thirikari-ini akaria miario teo what does this mean ni kuhigirwo ramini atia ni kuhigirwo ati andu gwitu na atongoria a gwitu ri ni matwaraga wiyendi wao mbere ya community interest ndurajokeria governor senator MPs othe maragia na mwario mwe no guku gwitu uria wi mbere ri no twenda kurenga Gatonyi umuthi turanyitana na mutonya umuthi tutire mwena wa maitho ma bururi when it comes to shareholding tondu waki kura citu ri ni ndiaikirie kura thiini wa Kenya kwanza ni wega kuga uguo no ni twahotirwo ni kuria ndaikirie kura but currently twi thiini wa Kenya kwanza ta thirikari na ta Mount Kenya ndio kwa maure wanyita twi thiini wa thirikari ino no ria tungiuga ni araturugamirira ri ni mundu gwitwo mweshimiwa Rigathi wa Gachagua whether we like it or not no mutongoria witu wa bururi ri ni mugi muno gi siasa such that aratugayania agatukua tugathi go support uria arauga no ni turamenya atiriri shareholding iria mundu uretwo Rigathi arari uhoro wayo ri ni interests cia Mount Kenya ni uria tungigunika no agakua andu niguo riri gicigo kia Mount Kenya tutigakinye handu tukwaria na mugambo umwe
na nikio rona mundu mwena uria uri ungi mwena uria no tungikorwo ati ithuothe turaria ta uria Rigathi arauga tugi atiriri gitu kiria ki thiini wa thirikari ri ni kiriku tukona Kimani wa Icũng'wa akiaria uria Rigathi araria Ndindi akiaria uria Rigathi araria muheshimiwa uyu wa muheshimiwa wa kiama giki twerwo kiri okuo ugwitwo mundu ugwitwo muheshimiwa Kuria akiaria ri araria kiundu kigie Mount Kenya no ukoroku witu ri na wiendi witu wa atongoria aria tungiuga mena gatũ thiini wa Mount Kenya na thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ri turenda okuina ciegie uria mutongoria wa bururi arauga tugahana katuramenithia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ndiri ha kumuhurira marebe no ni atiriri no ungikorwo arugamiriire interest atongoria acio ni manyitane nake gutigirira Mount Kenya ni ra support akana ni regwatira uguni munene kumana na thirikari ni reke ngwire ondete ici ciothe wagweta mwira mutonya ni ndina thina na ni ndina thina guti Rigathi wa Gachagua no akire mbere guku Mount Kenya region my thing is dividend itu riu turi uguo turi othe kuma mutongoria uria munene ki na riu hari hangi hacoka hakarehe thina ni atiriri ni hawa raigua Kibaru wa Ngũthiri akiuga tondu ni watwira we niwe watucokaniriirie ugitutwara gicunji kia 87 ati niwe watwarire kwiruto ati ndirenda riu ucokaniririe ugatwara igana ni uhoro wa makari uhoro wa maheni Mount Kenya region yambite kuingirana na Ruto tene muno ona toi Gachagua tondu andu mamenya Gachagua ndeka muthia ona ti andu ingi ona ndoi Gachagua na acucu ati ni kuri MP wa Mathira witagwo Gachagua twamenyete Ruto na andu magetikira ni meguthura Ruto way before Gachagua okite in fact oria Ruto atwethete no gwethire Gachagua nake no wagwethwo no turanyitana no point yakwa wena kuga atiriri riu ni okeke atiriri acokaniririe kirimai mutongoria witu tondu ukiri haria mbere no tweherere little cia siasa cia githurano kingi twambie kurira uingi ucio witu okay haya wakiri angikoni kwenda gucokia uhoro ucio wigie na area no ito ya Mount Kenya ri korwo mheshimiwa Rigathi Gachagua ahota gwethana na mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta manyitane na ako hari marakara mari nayo higonio tugiko tukiaria uhoro wa riri wa shareholding ya Mount Kenya tondu riri gutiri ugikiuga shareholding ya Mount Kenya na at the same time ri split shareholding kuri within Mount Kenya yenyewe ni kuri andu aria uratara ati aya ti a share na aya ni a share iko gakoroga ati ni kuri aria mari a Uhuru ni kuri aria riu mathire mwena wa William Ruto hata korwo na unit yo ya mbere ya andu aria me mwena uyu no uyu nigetha riri twambe riu tweherie uhoro wa riri wa shareholding hari iturwa nigetha riu tucoke tukiate riu ni shareholding ya riri ya gicigo giothe at the point area turiko tukiaria uhoro wa shareholding ya gicigo giothe in terms of resources riu ho niho turiko tugitika na ndeto ici twara ciaria haha point imwe na tukanyitana gatonye wega Bayelda okay area tugwenda kuongerera ungirora atongoria aitu aria tucagurite amwe ni mendaga kwaria no ni wega tuyuria atiriri no uyu uramenderia guoya ukona mundu ni arapostite kindu hwai akirwo arute ihenya tondu nie njitikitie ni kwirwo ni wega tuyuria atiriri no uyu urenderia atongoria itu guoya in such a way twahanire ka twanyitirwo migwate na ni twathurirwo tondu Mount Kenya ungiaria tu hanini we mutongoria urie kiuta riu ni uraigua Gathoni wa Mucomba mubunge wa Githunguri ona grupu cia WhatsApp cia UDA kana kuria kungi ugakora ni ukonorirwo kana ni weheririo ni wega tuyuria atiriri hihi ni twagirirwo ni guthondeka WhatsApp itu ya Mount Kenya ta atongoria tukiaragirie hau naguo tugagikorwo atiriri I mean ndirari uhoro wa atongoria itu aria athure tondu ngimarora ni marenda kwaria no ni marakwira atiriri ungika uguo
ũngĩthiĩ ũguo ũngiuga ũguo rĩu tũmaũndũ tũu twagũkorwo mena kaguoya-rĩ karaima kwĩ mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ wega kwĩyũria ũguo tondũ angĩkorwo kangiuma wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri-rĩ shareholding ĩno tũtingĩona. Haya reke tukinyie no ngarigwo heka ũndũ twarathĩte na tũkĩgweta nĩ hingo karahinga tondũ twarĩtie tene ngĩkwĩra atĩrĩrĩ haha ngĩkwĩra niĩ thiũrũkĩte Mount Kenya region na our deputy president is a good person, the truthful man. No ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa thirikari gwĩ maũndũ marĩa yerĩire andũ kwaga kũhingia-ĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ici cia kuga atĩ maũndũ twakora me moru tũkakũmũthondekera-ĩ andũ matigĩa na ũndũ wa rĩrĩ ona kaba kũrĩa toimĩte na matiuga kaba kũrĩa toimĩte ngĩkwĩra ndathiĩ kũrĩa macinani ũhoro wa Uhuru andũ nĩ maũiyũkĩtie na njĩra nene mũno makaũiyũkia biũ na makona na nĩ Uhuru nĩ atwĩrĩte na nĩ mahingo yake gũtiarĩ kũruo rĩu gwatũma kũgĩe na disconnect ya andũ na wa deputy president na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ na nĩtũigĩte haha mbere gũtirĩ njĩra njega ya kũnyitithania kĩrĩma ta kwamba gũcoka harĩa magomano-inĩ ma njĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tweherie ndeto ciake kanua-inĩ gaitũ tũke tondũ arĩ mũtongoria witũ na nĩ mũndũ wĩna ũguni mũnene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũiyũkĩtio nĩ andũ njĩra ĩrĩa Gachagua angĩhota kũiyũkia andũ nĩ gũcokanĩrĩra na mũtongoria ũyũ na atongoria arĩa angĩ othe tũrona na nĩtũkoretwo tũkĩona mĩcemanio tarĩ for example reke ngwĩre ũndũ ũmwe twaria ũhoro wa unity no ignore mũcemanio tũrĩa tuonire haha Keno Saturday no ignore wara meciwanire hau no ignore ũrĩa tuonire Ruiru andũ acio njiuga atĩ andũ aya nĩ a mũthemba mũna kana nĩ a gĩkundi kĩna wage kwaranĩria nao na nĩ gĩcigo kĩu ũraiga nĩ ũkandeliver kĩa 100% cia holding ũkaria ũhoro wayo andũ aya me mwena ũrĩkũ koguo gĩra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta gĩra andũ aya othe aya tũronire kũrĩa thuo wa Mathenge Maina Njenga Kanini Kega andũ acio othe tũrehe ithuothe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ njega ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na unity ya kĩrĩma nĩ atongoria aitũ kwaga kũirwo na kũreka mũgambo wao ume wĩiguĩke nĩgetha Gachagua ũgĩthiĩ kwaria ũgakorwo wĩna andũ makũmbakĩte tiga gũtea Kĩmani wa Ngũnjiri tiga gũtea Ndĩndĩ Nyoro tiga gũtea andũ aya othe atongoria tiga gũtea Moses Kuria othe ma embrace nĩgetha rĩrĩ ũgĩthiĩ kwaria wĩna fall back ũkiuga mũgambo mũna no gĩthiĩ kwaria ũhoro wa ciaci itũ andũ othe me thutha waku na no wega tũkĩcia kwĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ tuge atĩrĩrĩ deputy president Rigathĩ hĩndĩ ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Meru nĩ ndaiguire akiuga nĩ ara make a deliberate effort ya gũtigĩrĩra nĩ aracaria atongoria arĩa othe a Mount Kenya gũtakũringana marĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha ageria macokanĩrĩrie andũ othe a kĩrĩma nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe na njĩtĩkanie na ũhoro ũcio wothe wario haha atĩ nĩ tũrabatara ithuothe tũcokanĩrĩre tũcoke Mbaranginyo twanjie kwarĩrĩria ũhoro wa interest itũ tondũ haha gũkinyanĩria nĩgetha ona kaũndũ gaka gatuĩke nĩ gagũkinyanĩra tũngĩkinyanĩra tu tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe no thĩna ũrĩa twĩnaguo gatonye nĩ ũmwe that deliberate effort ya Rigathĩ Gachagua gũkorwo akĩgeria gũcokanĩrĩria andũ a kĩrĩma andũ arĩa mena kĩo mũno kana marekĩrĩra mũno ũhoro ũcio ndũgatuĩke wa gũkinyanĩra no agũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo mũno no ona tũkĩaragia ũguo Rigathĩ nĩ agerie reach out kũrĩ atongoria othe wa mbere anjĩtie na kuma kwĩ former president Uhuru Kenyatta ikũrũkĩte andũ arĩa nao thĩinĩ wa cabinet andũ arĩa nao ma PS andũ arĩa nao okĩte ũguo nginya gũkũ thĩ atagũthitũkania atĩ ũyũ ndasapotaga ũyũ asapotaga Kindiki ũyũ asapotaga Mũturi ũyũ arĩ wa Waigũrũ ũguo kaũndũ kau gothe kambe kehere tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ Gatonye nĩ kũrĩ haro ya nyũmba na haro ya mũhĩrĩga haya thengio ya nyũmba ya Bagaku katotithie gaka no kaũndũ kangĩ kathothomithia atĩrĩrĩ ona ũkĩhũra mũndũ wanyu tiga kũhũra kũnina tondũ he hĩndĩ twahũra Uhuru ta kũnina kũhũra tũrutĩtie na hamwe kumbe nĩ haya katũme tũtithie hanini ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ I&M on the go app na hamwe na mangĩ mũingĩ gũthingatwo kwaga gũkira na maũndũ marĩa maramathumbũra nĩgetha metheme mĩrimũ ya meciria na atongoria kũrio metheme kĩũndũ kĩrĩkũ kĩrĩa tũgũtarĩrio thutha wa ndagĩka itarĩ coho ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ I&M on the go app hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ ũcoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa igana rĩmwe ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke ige ciringi 1,000 ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free wĩhĩke
Download I&M on the Go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku uhingure account omothi wikire bia wogererwo ugikorwo ina smartphone hihinya *458#. Aya vegi no etango I&M Bank na ne vegi na kwira weka tukuongezeda kwira waigira ruhoge ni urothe rwa vegi no ucokio hingure account uria gwika no gwikira hau ciringi 1,000 wakorwo wi mundu wa igana rimwe gwika uguo we wina munyaka wa gutwika ati no wikiriro ciringi 10,000 ihinda-ini ta riri mbeca ngika nacio maundu maingi kugwigira ruhoge-ini o ruothe rwa vegi ino ya I&M Bank wivange na njira ya kuhingura account na maundu ni maingi maria makiri ma uguni hindi ria wahingura account na bengi ino ya I&M mena mitaratara ya gugwacirithia we muri wa biacara ona kana we mundu kiumbe ahecimi wa tugukinyia hau no tugikinyagia hau ni gwenda kuga kaundu kamwe ndukwenda tukinyie hau kaundu kamwe tu twageragia kutigirira ati mahinya ndi twama distribute wega alikio twagire na bunge tukigana senate tukigana county assemblies cia gukipaga maundu in check riria twambia guthondeka maundu mawatho retrogressive tao uyu twathondekire wa guprivatize maundu maitu riria twambia guthondeka mawatho ati tondu twimaga wako igioterwo twambia guthondeka mawatho ma gucokia wako igioterwo ati niguo mutigira minister fulani at make decision ya kwendia kiganda na uria gikwendio niwe na mautaratara yothe niwe na ndakanorio ni watho wa mugitira ndakanorio twacoka o kuria twaimite na watho ucio wathondekorwo no mbunge o electoral ikai twathurire au iyo ndereti tukamiaria kiumia turorete na reke ngwire ni tugutiga na ndiwe ha nenda tugekwa especially Mount Kenya tondu twendaga guthura andu aria mwekwigaragaria muno mundu ina rwimbo rwa hiti ucio ni athurwo ni athie bunge mundu ka aheana indo fulani ikiraigwa nginya andu aria ingi tuthurite metanagio na indo iria maheana aigwo wa mutu wa andu wa mavuri na tugiate bana gatonya next time tugikahota ntra host mathako ma metakote African Cup of Nations utire kiha ona kimwe itura kira mutagithaka mubira identify to inyari yako upgrade to kindu kiria ndaiguire kiaka ati na ndigwite horo cio nonye tukawari hingo wenji ndaiguire kirigiti ya identify ati hingo tukwambia guthondeka iharo ici mibira ino ya ligi ni riko igithondeke ikihurirwo kirigiti kana agarwara ko something like that no kirigiti ndaiguire yagwetwo capacity ya kirigiti yako eitura ria kirigiti kuhold kiharo ni kiega na kira capacity iyo gututire stage gutire jogo kiaro kia muinje gutire nako na ndimura ni turi mugunda hara wetagwo golf club uri ni tarici turengerwo ika twendi hau tuhote gu itandu ni twambia kurehe mibira kirigiti mathare mathira barathe ngene twina maundu tukaniriria no ndaigwe kiharo ni kirathi wa kukuria Eldoret yes kimwe kira gikari no ndege gwa foku Africa no kirigiti twina kio kiega oigane kioro gitari tiga stage ona handu ari igwa taru kogio kama mubira wako metagwo tuwetaga wake ukoragwo wi munene dabe ici ojuka kirigiti masemeji dabe ndithi ndukaga ndu 10,000 na kindu aya reke ojuka kirigiti kira kero kia muingi reke tuiruke riu twambia haha tuguthi barathe makaigwa sawa haya kiaro kira kioro ndigiti ndigale stage goko stage ni kioro gitari na kiharo kana kiharo gitari haya stage itai na kioro nera inya kana kirigiti gutire kioro kia technical training